Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Koragwo ciarĩtio. Bwana asifiwe sana. Aliajaria nĩ reporters kana andũ arĩa hihi makĩohĩgĩrĩire mũno ũhoro wa media. Niĩ nĩ kũhunjia hunjagia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Theophilus TV nĩ mũrata wa Mwathani na we wĩ mũrata wa Mwathani na arata Ngai mangĩcemania presence ya Ngai nĩ harũrũkaga na hinya wa Ngai nĩ wonekanaga na thayũ wa Ngai ũkonekana. Ũguo tondũ nĩ twagomana nawe wĩ mũrata wa Ngai na tondũ nĩ twagomana nawe niĩ na niĩ ndĩ mũrata wa Ngai, Ngai witũ atũiguĩrĩre tha na arekererie hinya gũtorania kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa mohetwo nĩ mohoretwo na arĩa maranyamarĩka nĩ manyamarũrĩtwo na arĩa mekorokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo. Mwathani arogocwo. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nigetha tuthie na mbere no tungata ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũtungata andũ aingĩ metereire
nĩ ũhoro andũ aingĩ metereire, na nĩ njũĩ Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Twathomire Thaburi tũkĩigua atũraga gĩtĩ-inĩ gĩake mĩndĩ na mĩndĩ, na atũraga ikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ ona makĩruta ũira makiuga arĩ o gĩtĩ-inĩ mũrũ wa Ngai, matimenyaga nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ona Jesu rĩrĩa erire Saitani nĩ kwandĩkĩtwo, ti andũ aingĩ moĩ nĩ kwandĩkĩtwo. Jesu akuĩtaga maandĩko marĩkũ? No akuĩtaga maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Na nĩkĩo ndigagwo ngoro ya Daudi na Ngai yatariĩ atĩa. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ ma marĩa Thaburi yarĩtie, no makũmakio ngĩingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ. Bwana asifiwe sana. O ũndũ ũmwe na thĩinĩ wa Danieli na kũguũrĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngwenda tũheo rwĩmbo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. O mũndũ o wothe erutũrũre, eyarie, na rĩu nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, tondũ nĩ tuohoretwo, nĩ tũmenyete ma, nĩ tũtigĩte gũtuĩka matũũra ma gũitithia thakame, nĩ tũtigĩte ũiru, nĩ tũtigĩte rũitho, nĩ tũtigĩte rũmena, ti ũtharia wiki na ũici. Bwana asifiwe sana. Ona kũmena mũndũ na maitho na igenyo na muku, icio ciothe nĩ tũreyaũraga. Bwana asifiwe sana. Icio ciothe nĩ tũracigagĩrĩra kĩgongona-inĩ. Na tondũ wĩra wa kĩgongona nĩ gũkua mĩrigo itũ, tondũ kĩgongona nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ etĩkĩrĩte gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ũguo tũheo rwĩmbo, o mũndũ etĩkĩre gwĩtwara mbere ya Ngai, na korwo no kũhotekeke, wakorwo wĩ harĩa ũrĩ, wakorwo wĩ wĩra-inĩ, wakorwo wĩ mũciĩ, akorwo no ũhote gũturia maruturia, akorwo no ũhote kũhoya ũrũgamĩte, hoya ũrũgamĩte, o njĩra ĩrĩa ũgũteithio gũthaitha Ngai nayo, thaitha Ngai nayo. Ĩtĩkĩra tu kuna iru rĩaku rĩa mwĩrĩ, na wĩtĩkĩre kuna maru maku ma ngoro. Hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai. Tũtingĩturĩria Ngai cia thĩ ndu, na tũtingĩturĩria andũ ndu. Ndũkanainamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ona angĩgakorwo erebu ĩrĩkũ, ndũkanainamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ona angĩgakorwo igweta rĩhana atĩa, kana ngumo ĩhana atĩa, kana mbeca ihana atĩa, inamĩrĩra Jehova Ngai waku, tondũ nĩ rĩathani. Bwana asifiwe sana. Tũheo rwĩmbo rwa kĩgongona na tũkĩhoya, twĩneane hamwe na ciana citũ, twĩneane hamwe na atumia aitũ na athuri aitũ, twĩneane moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩgetha Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũhoe na ũhoe o ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai, ũhoe guo. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
moime ukombo-ini rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
kigongona nikio gitumaga andu moime ukombo-ini. Titheru kigongona nikio kiohoraga andu. Kigongona gititigaga mundu ona mukombo-ini wa mehia. Kigongona nikiohoraga Ngai riria wahoywo ungetheirwo ni andu aku marorete kigongona-ini nikimohoraga. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe we Ngai wa iguru. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe we muthamaki wa thamaki. Ndire kiene maitho-ini ma andu aya, ona ndire kiene kana kiguni maitho-ini ma andu aria tuturanagia nao kana aria tuwaine nao. No maitho-ini maku ndi kiene ni tondu ndi muoyo na ni ukwiriire mutharabai-ini. We wi Ngai. No ngoro itari kiene gatagati-ini ka family yakwa, no ngoro itari kiene gatagati-ini ka aria tuciranĩirwo nao, no ngoro itari kiene gatagati-ini ka aria twanatũrania na twanaikarania nao. No reke ngoro ndi kiene maitho-ini maku. Jehova, ndukanae kuriganĩrwo nĩ niĩ, ndukanae kuriganĩrwo nĩ wĩra ũyũ, ndukanae kuriganĩrwo nĩ maguta maria ũnjitĩrĩirie. Ndikũgocithagia na ndigũtĩithagia Mwathani, nĩ ngũnyararithagia, nĩ ngeraga njĩra citagĩrĩire iria ciarĩtio nĩ Jeremia, njĩra cia mĩkĩra. No nĩ ndahoya kwaũrwo mahĩtia na mawaganu makwa, tondu kigongona kiria ngetheire wi thiini wakio. Kigongona kiria ngetheire ngikuhoya niyo tungatagwo kigongona-ini giki. Ndigaine nie gukuhiriria metha-ini yaku, ndigaine gukuhiriria giti-ini giaku gio thingu na gio theru, na giti giaku ni menyete wega ni githeru gukira riuga. Ni njui ndanaikarĩrwo thĩ nĩ andũ ngĩciirĩrwo, wanagarũrania mĩario na mĩcemanio. Ndanorotwo Ngai kĩgongona kĩa mangĩendwo thire. Jehova, wanandũĩrĩra na wananguũrĩria na wananyita guoko. Ndanatuĩrio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ Ngai, no we wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhotani. Aria manaruta wĩra ũtamegie ũnjĩgie, Jehova, makanie muthenya barigici, no makanirie kigongona-ini giki. Na tondu ni uri tha na ni uri utugi njiguĩrĩra tha, ni tondu wa mũrigo ũrĩa ũigĩrĩire ciande-inĩ ciakwa wa wĩra waku. Korwo mũrigo ũyũ ũiganagĩrĩrwo nĩ bamĩrĩ matingĩnjigĩrĩra, korwo ũiganagĩrĩrwo nĩ ciana citingĩnjigĩrĩra, tondu nĩcionaga mawathe ma ithe. Ona kwaya gukorwo ũiganagĩrĩrwo nĩ mũtumia ndangĩnjigĩrĩra, no tondu niwe ũiganagĩrĩra mũrigo wa ũtungata, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kwaya gukorwo mũrigo ũyũ wa ũtungata waku ũiganagĩrĩrwo nĩ arĩa mũciranĩirwo nao matingĩnjigĩrĩra, matingĩona ta ndĩ mũndũ. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ kũrĩ manatũngana rĩrĩa ndĩ TV-inĩ makaigĩrĩra moko mao kĩgongona-inĩ na TV-inĩ ciao, makĩgeria kũnina na kũharagania na kũnjorota. Wanaguũria na waneyonania na ũkaria na mũgambo mũnene nĩ ũkũhotomia moko macio. Nĩ nyonete wĩ Ngai, igũrũ rĩa mbara iria ciothe ũrũĩte, ikanjĩkĩra hinya na ikahe ũmĩrĩru, ngamenya wĩ Ngai. Wonje na mawathe makwa nĩ ũciũĩ nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. No nĩ ngenaga nĩwe nĩ tondũ rĩrĩa wanjĩtĩkĩria kũrũgama kĩgongona-inĩ ũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩ wega nĩ kanya gaka wahe na kamweke ngorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa. Ngai, ndirikana na ũhotanĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũnyita guoko arĩ we nĩ tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Andũ aitũ na arĩa tũwaine nao matingĩnyita guoko, ona mangĩenda nguethire, no nĩ ngũtũũra ngocithagie mawĩko maku.
ndanahũrwo na ũtumumu na roho wa wonje ona roho wa mawaganu, no wanahonokia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ we nĩwe mũthamaki wa thamaki. Mbara ciena rũa ndanokĩrĩrwo, ndanoigĩrwo, ndanekĩrwo maũndũ moru me magigi, no we wĩ Ngai nĩ tondũ wanahotanĩra. Ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ndĩ muoyo, nyambararie rĩtwa rĩaku na ngũtĩithie na ngũgocithie. Nĩ kũrĩ manerirĩria wĩra ũyũ Mwathani, ona nĩ kũrĩ manabanga njama nyingĩ, no we wanahotana tondũ nĩwe ũheanĩte. Kũrĩ maneciria ũrĩa mangĩgarũrania maũndũ, mĩikarĩre na mĩĩkĩre ya maũndũ, no we wĩ Ngai wanareka kwage gũkinyanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũnguũragĩria, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũnjaragĩria, o ndari ũguo ndariĩ no waragia na iroto na cioneki. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũthura gatagatĩ-inĩ ka nyũmba ya baba witũ, gũthura gatagatĩ-inĩ ka nyũmba itũ, ona gũthura gatagatĩ-inĩ ka rũrĩrĩ. Nĩ ngũgũtĩithia mũno na nĩ ngũgũgocithia we mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩũmbe. Wĩra nĩ waku Mwathani, nĩwe waririe na nĩ igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma wanyitire guoko ona gĩgĩthiĩ kwandĩkithio na kũrĩgĩstwo. No ndiũĩ nĩ gĩgũkinyia wĩra ũyũ haha, no we nĩ woĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi. Githĩ nĩ warĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanyiha mũno ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra nĩ njũĩ nĩ ũnyendete, no ndiĩkaga ũrĩa ũgũtĩithagia na ũgakũgocithia. No ngwenda gũkũririkania ũndũ ũmwe tu Ngai, ndĩ wĩra wa moko maku. Ndũgamĩte na kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ ndĩ wĩra wa moko maku, ndũkae gũtiganĩria wĩra ũyũ wa moko maku. Ndĩ hatĩka-inĩ, ndĩ thĩna-inĩ, ndĩ wĩra wa moko maku. Rĩrĩa ngwĩte, rĩrĩa njũkĩrĩte, ndĩ wĩra wa moko maku. We nĩwe Ngai wakwa. Ti gwĩka ũrĩa andũ mareka kana ũrĩa andũ mareciria, na ndigũthikĩrĩria mĩgambo ya andũ, kethikĩrĩria mũgambo waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanyiha mũno nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra na kũnjĩhokera wĩra ũyũ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno ona thomu kũngĩra, nĩ kũrĩ andũ aingĩ ona bata, ona angĩ me kĩrũgamo kĩega, no niĩ nĩ niĩ wonire wĩhokere kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ngũgũtĩithia we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũkũgocithia we mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Nyihĩte mũno nĩ tondũ wa ndungata na ngombo cia wĩra waku, aya tũgomanĩte nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, na arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma wananjĩhokera moko-inĩ makwa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, na arĩa wananjĩhokera moko-inĩ makwa a makanitha matiganĩte, marĩ atungatĩri, marĩ acirika, marĩ andũ a mĩthemba yothe, marĩ athuri, marĩ atumia, marĩ anake, marĩ airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa andũ arĩa wananjĩhokera moko-inĩ makwa. Gũtirĩ ona ũmwe ngũte tigo wa gwĩte. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Mwathani, thereria moko maya na ũnyamũrĩre mo, nĩ tondũ nĩwe warĩtie igũrũ rĩa moko maya. Nĩ ũnjarĩirie na iroto na cioneki, na ũgakonfamu iroto ici kũgerera kũrĩ andũ aingĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thiri ciothe Roho Mũtheru wa Ngai kũguũria. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thiri ciothe Roho Mũtheru wa Ngai kũguũria. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ tondũ watigĩrwo ithuĩ ndũtũtiganĩirie. Roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ waku, na nĩ ũcerekereirie thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũgerera moko-inĩ maya Mwathani, na kũgerera moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rĩu ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ Mwathani tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ, tũnyitanĩire na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana,
na tunyitanĩire mahoya ma thikũ 21 nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ, nĩ ũkoretwo wĩ hinya witũ. Ti ngoro ĩno ndĩrahoera wĩra waku, nĩ wĩra ũyũ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Aingĩ manehinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha matũgĩrio na mambarario, aingĩ manatũma na wĩra wa mahoya nĩgetha manyitĩrĩrwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. No niĩ ndahoya ũndeithie tu na ũhotithie kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, na mũthamaki wa thamaki ũhe ũgĩ wa kũũruta, tondũ ndigicĩirio nĩ andũ mena wara mũnene na andũ mehithĩte na andũ matangĩteithũrĩkana. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, rũgamia kĩgongona gĩaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, njiguĩrĩra tha Mwathani, ũmenye we nĩwe kĩhumo kĩa wĩra ũyũ na nĩwe kĩambĩrĩria kĩa wĩra ũyũ. Nĩ mũrigo ũrĩa wekĩrire thĩinĩ wakwa mũthenya barigici. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no gĩthura no kĩnyamũra, na rĩtwa rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa ma rĩkĩambarara na rĩkĩambarara o kwambarara. Reke rĩgũtĩithie thĩ ĩno, ituri ciothe cia thĩ, kona inya ciothe cia thĩ ciumaga rũhuho. We wĩ Ngai ũkĩgocwo na kĩgongona gĩa Theophilus. Nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũkũgocwo na kĩgongona gĩa Theophilus Church. Na warĩa mokaga makungĩtie wara nĩ tondũ wa rĩtwa ndigithũkania nao, arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio ndigithũkania nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Mũrũ ithe witũ Paũlũ oigire nĩo mamũgĩtĩire hinya rũgendo-inĩ. Ihoya rĩrĩa ngũhoya ndĩ thĩinĩ wa roho, ndigithũkania nao Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũhinga na wara, Jehova na ũkoroku wa mbeca, Ngai wakwa Mwathani wakwa njehereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Waganu wa mĩthemba yothe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njehereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ ũrĩ ũtugi mũnene na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkoretwo twĩ matũũra gũtarĩ, tũgĩciria twĩ matũũra kũrĩ, tondũ nĩ tũitithĩtie thakame na mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ tũitithĩtie thakame na mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ tũraganĩte na moko maya maitũ, nĩ tũinamĩrĩire mĩhianano. Jehova nĩ tũhũrĩte ũmaraya, gũtirĩ mehia me magigi tũtekĩte. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, tondũ nĩ ũtũthambĩtie na nĩ ũtũtheretie. Nĩ ũiguĩrĩire ciana citũ tha, na ũgacikũmĩra maroho marĩa marĩ rĩera-inĩ, nĩgetha matikae kũbuatwo nĩ roho wa ũmaraya ũrĩa twanakorwo naguo, nĩgetha matikae kũbuatwo nĩ roho wa ũici ũrĩa twanakorwo naguo, nĩgetha matikae gũkinyĩrĩrwo nĩ igongona cia maheni marĩa twanarũgama namo, nĩgetha matikae gũkinyĩrĩrwo nĩ wara na ũhinga ũrĩa twanarũgama naguo kĩgongona-inĩ. Roho wa rũmena, Ngai kĩgongona kĩa ũrĩa twanakorwo naruo, na gũthũũro rũnene, Jehova mũthamaki wa thamaki, tũtigithũkanĩtie ciana citũ na maũndũ maya. Mĩgambo yothe ĩrĩra-inĩ yarĩtio igũrũ rĩa kĩgongona kana igũrũ rĩakwa nĩ ndamĩmomora na ndamĩerekeria kusimu, ona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Mĩcemanio ĩngĩcemanio nĩ ũndũ wa wĩra waku kĩũmbe, Jehova rũa mbara citũ. Naguo tungata ũrĩa tũnengereirie nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tumbũrĩte mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa thamaki, na tũgetĩkia kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo wamũrĩte, na nĩkĩo tũkĩte gũkũng'ethera nĩgetha gĩtikae gũtũtiga ũkombo-inĩ, nĩkĩo tũkĩte gũkũng'ethera nĩgetha gĩtuohore ũragani-inĩ, nĩgetha gĩtuohore ũhoi-inĩ wa mĩhianano, nĩgetha gĩtuohore ũhinga-inĩ, nĩgetha gĩtuohore rũmena-inĩ na rũthũũro. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, maheni-inĩ Ngai wakwa mũthĩnjĩri mũnene, nĩgĩgũtuohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athuri aya nĩ aku na atumia aya nĩ aku, airĩtu aya nĩ aku na anake aya na ciana ici nĩ ciaku, nĩwe mathurĩte na ũkamamũra marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩwe mehokeire maũndũ manene Ngai wakwa Mwathani wakwa, na nĩwe makinyũkithĩtie makinya macio makinyũkithĩtie. No rĩrĩ mũthamaki, aingĩ ao nĩ mekĩte maũndũ marĩ magigi, aingĩ ao nĩ mekĩte maũndũ marĩ kĩeha,
aingĩo nĩ maiguaga nginya thoni gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, no nĩ twahoya gũtherio nĩwe, nĩ twahoya kwamũrwo nĩwe, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ithuĩ tũraganĩte, nĩ ithuĩ tũitĩte thakame, nĩ ithuĩ tũhoete mĩhianano, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũcumĩkĩire mũtũrĩre ũrĩa tũratũra tũtũrĩte mũtũrĩre wa mawaganu, no tũthambie tũtherie tũririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Tũririkane we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai mũnene, we Ngai mũthingu, we ũtũragia thingu na ũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we wagĩrĩire gũtĩo mũhuro wa riũa, we ũinamagĩrĩrwo nĩ araika, we ũinamagĩrĩrwo nĩ athamaki, we ũinamagĩrĩrwo nĩ kĩũmbe gĩothe kĩrĩ muoyo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu, we mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũthamaki, nĩ thengio Jesu, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ kũndigithũkania na kĩhumo gĩakwa, nĩ thengio nĩ gũtigithũkania andũ aya na ihumo ciao, nĩ thengio nĩ kũmatigithũkania na marĩtwa marĩa matuĩtwo, nĩ thengio nĩ kũmatheria na kũmaamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmenyete na marĩtwa maitũ ũkamandĩka ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Tũririkane hwa-inĩ wa ũmũthĩ, tũtoranĩrie hwa-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ti itherũ nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ tũgerete njĩra itarĩ ndũgũte, nĩ tũingĩrĩte mahaki-inĩ, nĩ tũingĩrĩte waganu-inĩ, nĩ twĩkĩte maũndũ moru, gũkoretwo tũrĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, thĩ ĩno ĩiyũire nduma nĩ waganu, no nĩ twakũhoya tũthambie no tũtherie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Thĩ ĩno tũrĩ nĩkuo ihiko cia arũme kwa arũme iratheremera, thĩ ĩno tũrĩ nĩkuo ihiko cia atumia gwa atumia iratheremera, thĩ ĩno tũrĩ nĩkuo ũragani ũratheremera mũno, thĩ ĩno tũrĩ nĩkuo ũmaraya ũratheremera mũno, thĩ ĩno tũrĩ nĩkuo ũici ũratheremera mũno. No ithuĩ nĩ tweyamũrania na waganu ũyũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũinamĩrĩre Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai mwĩhokeku na Ngai ũrĩ ũhoti na Ngai mwene hinya, we mwene thayũ na mwene gĩkeno. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio nĩ gũtũhotithia thikũ 21 gũcoka thutha witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, na ndoiga nĩ thengio. Moko-inĩ maitũ nĩ tũrutĩte magongona na nĩ tũnyitĩte magongona marĩa marutĩtwo thimũ-inĩ ici ciakwa 2, ona thimũ ya paybill number. Jehova, thimũ ici nĩ ihũthĩkĩte, ndĩna ũira wa atĩ thimũ ici cierĩ nĩ ihũthĩkĩte, ndĩna ũira wa atĩ thimũ ya paybill number nĩ ihũthĩkĩte. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ici ndĩna ũira wacio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa magongona mothe marutĩtwo, arĩa magerete thimũ-inĩ, arĩa magerete paybill number-inĩ, arĩa magerete account number-inĩ, othe me moko-inĩ maku. Na rĩrĩ mũthamaki, ririkana nĩ ũnyamũrĩire moko maya na ũkamatheria. Ririkana Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũhete hinya na ũhoti wa kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Magongona ma andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ magongona ma horohio, nĩ magongona moheri. Githĩ tiwe werire Musa, githĩ tiwe weraga andũ aku, thiĩ mũkeyonanie kũrĩa athĩnjĩri Ngai na mũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo. Nĩ thengio nĩ kũndua mũthĩnjĩri ihinda rĩrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndanengera na thimũ ici na kũrĩ we, ngĩcitheria na ngĩciamũra. Cianeka maũndũ matangĩkũgocithia, cianeka maũndũ matangĩgũtĩithia, cianandĩka message njũru, cianaria mĩgambo mĩũru, no ci moko-inĩ maku Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ihinda rĩrĩ ndĩracihũthĩra ta kĩondo kĩrĩa kĩanahũthĩrwo gwĩkĩrwo mĩhothi yaku. Ndacihũthĩra ta kĩondo
kiria waigire gikanyitagwo ni athĩnjĩri Ngai gigathũngũthio kiroretio na kuriwe ritwa rĩaku rĩrotugira we muthamaki wa thamaki kuma rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndakwamũrĩra thimũ ici na ndacitua kĩondo Ngai wakwa muthamaki wa thamaki na ingĩgathũngũthie thimũ ici ndĩciroretie na kuriwe njarie kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩkĩraga maciaro mao thimũ-inĩ ici ona kana account namba-inĩ we thamakaga na we ũtũraga muoyo ndũkanareke andũ acio mage kwamũkĩra o kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Nĩ thengio we Ngai wa igũrũ, nĩ thengio we muthamaki wa thamaki, nĩ thengio we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thimũ ĩno ya paybill number arĩa marĩ bũrũri wa Kenya arĩa mahotaga kũhũthĩra paybill number nĩ mamĩhũthagĩra ndaria kĩrathimo igũrũ rĩayo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ magereire thimũ-inĩ ĩno Jehova ndĩmĩamũrĩte na ngamĩtua kĩondo gĩa gũgĩthũngũthia ndĩkĩroretie na kũrĩwe na nĩgetha kĩrĩa gĩkĩrĩtwo kĩondo-inĩ gĩkĩ Mwathani mĩgũnda ĩrĩa indo ici ciumĩte ndĩkae kũhuna, moko marĩa matambũrũkĩte matikae kũhuna, maya moko maya moko marathimwo matikae kũhuna, na nĩgetha mĩgũnda ĩrĩa mahanda magethe igana kwa igana. Maciaro ma mũgũnda ũyũ Mwathani ureke maciaro maya makinyĩrĩre andũ aku. Moko maya Mwathani matirĩhunithagia, moko maya matirĩhurunjaga, moko maya matirĩharaganagia, maya moko nĩ gũcokanĩrĩria marĩcokanagĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thimũ ici iria ithatũ ndaciga moko-inĩ maku nĩ ciondo iria ũharĩrĩirie, nĩ gĩkabũ kĩrĩa ũharĩrĩirie, nĩ kũrĩ na irio ciĩkĩrĩtwo haha, nĩ kũrĩ na indo cia wĩra waku ciĩkĩrĩtwo haha, nĩ kũrĩ na irio cia mĩgũnda, nĩ kũrĩ na thigino ya andũ aku, nĩ kũrĩ na mĩcara ya andũ aku, nĩ kũrĩ na icunjĩ cia 10, nĩ kũrĩ na mĩhothi ya kwĩyendera na nĩ kũrĩ na sacrifice. Si moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, si moko-inĩ maku we muthamaki wa thamaki. Ndũkanareke njirithĩrie ũndũ igũrũ rĩgiĩ thimũ ici, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti muthamaki wa thamaki, nawe wĩgocithie nacio. Kĩrĩa ndarathima kĩaingĩra thimũ-inĩ ĩno Ngai wakwa Mwathani wakwa ũgakĩrathima. Kĩrĩa ndohora Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nawe ũkohora nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Amũkĩra magongona maya ndungata ciaku ciothe ikũrutĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩthũngũthia kĩondo gĩkĩ Mwathani, reke igongona rĩrĩ rĩgũkinyĩrĩre. Ngĩthũngũthia kĩondo gĩkĩ Jehova, ngĩthũngũthia ciondo ici mwene hinya we na mwene ũhoti, reke igongona rĩrĩ rĩgũkinyĩrĩre. We ũiyũrĩtwo nĩ tha, ingĩra mĩciĩ-inĩ ya atumia aya, ingĩra mĩciĩ-inĩ ya athuri aya, ingĩra mĩciĩ-inĩ ya airĩtu aya na anake. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũringwo nĩ tha, wĩgocithie nao o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Kĩrĩa mũndũ agwetete, kĩrĩa mũndũ orotete, reke gĩũke moko-inĩ make. We muthamaki ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ, nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa magongona maya. Jehova muthamaki wa thamaki, nĩ igongona rĩaku na rĩtithiraga na rĩtitigaga kũrutwo, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, we Ngai mwene hinya. Nĩ kũrĩ marohetwo nĩ mĩnyororo ya thakame nĩ mohorwo hwa-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ marohetwo nĩ mĩnyororo ya ũragani nĩ mohorwo hwa-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ manengeranĩte ciana ciao nĩ ndathime na nĩ njohore mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ marutĩte magongona marĩ mao Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ mohoretwo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ maherete mehia na mawaganu mao na makaruta igongona rĩa horohio. Ta mũthĩnjĩri Ngai muthamaki wa thamaki, ndahoya ũririkanie andũ aya na ndagũthaitha wĩtĩkĩra kũmaririkana, mahoroherie mehia mao, mohere mehia mao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. We nĩ kuohera wohagĩra, ithuĩ nĩ kũhorohia tũhorohagia. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ũrũthĩrĩrie kĩgongona gĩkĩ. Ndahorohia mehia ma andũ aya nawe ũtuĩke wa kũmohera, kũmatheria na kũmamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen na tũcokerio rwĩmbo rwa kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ.
ũhoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga
gĩikaraga arĩa mehana arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na mũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Nĩ ndĩrona andũ maroria namba ciakwa nĩ irĩkũ na ciĩ hau screen-inĩ nĩ 0722 475 44 0722 470 544 kana 0720 44 34 64. Icio nĩcio ngĩhũrĩra ũnyitie nacio. Iwe ingĩ 21 237 982 nĩ ya Reverend Rachel. No icio 0722 475 44 nĩ yakwa na iwe ingĩ nĩ yakwa na nĩcio igũkorwo ciĩ official. Nĩcio namba iria cigũkorwo ikĩhũthĩka TV-inĩ ya Theophilus. Tondũ ingĩhota gũkorwo ndĩciheanĩte hau njoke ngorwo no cio ndĩreka atĩ na gũkũ kũngĩ. So ũguo nĩ ndĩramenya andũ arĩa tũraria nao nĩ namba ĩrĩa ndĩmũtũmĩire na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ici nĩcio ndĩhũthagĩra maũndũ-inĩ mothe ndikae gũcitukania na ũndũ ũngĩ nĩgetha angĩkorwo kwĩna gũtuĩrio ingĩtuĩrio ũrĩa igũtuĩrio, kwĩna kwenda ikwenda kũmenyeka imenyeke ũrĩa ikũmenyeka. No namba ciakwa cia thimũ nĩ ngũmũhe with time na nĩ kũrĩ andũ ngĩhete na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Kũrĩ andũ matarĩ maramenya atĩrĩrĩ paybill namba ĩhũthagĩrwo atĩa. Toya thimũ yaku, oya thimũ yaku, woya thimũ yaku taingĩra kwa M-Pesa. Waingĩra kwa M-Pesa rĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũkĩnyite ndũkae kũrigwo nĩ naku. Nĩ waingĩra kwa M-Pesa, tathiĩ harĩa handĩkĩtwo lipa na M-Pesa, ũingĩre harĩa paybill number. Waingĩra paybill number ũgũkora enter business number, nĩyo ũgwĩkĩra 41981. Ya gwĩtia account andĩka sacrifice kana tithe kana kĩrĩa kuona kĩhũthũ. Na andũ arĩa marĩ bũrũri wa Kenya nĩ tũkenaga nĩ inyuĩ rĩrĩa mũrahũthĩra paybill number tondũ ndĩrĩ amount ĩtangĩamũkĩra, no thimũ ici nĩ irĩ limit. Mwathani arogocwo. Ũguo no ũgerie rĩngĩ gũtũma mbeca limit ikinyĩte na ikorwo ikĩhang. No paybill number wahũthĩra ndĩngĩhang. Ona ũngĩtũma milioni no ĩkuoya, watũma milioni 10 no ĩkuoya, ona ũngĩtũma milioni 30 paybill number ndĩrĩ thĩna, ndĩrũngũragĩrwo nĩ kuoya mbeca. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe tu ngwenda kũmũririkania, tũkoretwo twĩ matũũra gũtarĩ, no kuma hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ matũũra kũrĩ. Ira nĩ ũracukagĩrwo maũndũ matiganĩte, ũmũthĩ kũrĩ na ũndũ ũrĩa igũrũ rĩragũtua. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ na ũndũ ũrĩa igũrũ rĩa gũconfirm, kũrĩ na ũndũ ũrĩa igũrũ rĩa gũtua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Menya kũrĩ kĩrĩa igũrũ rĩa gũtua tondũ nĩ weyamũrĩra Ngai. Kĩgongona gũtirĩ mũndũ gĩtigaga ũkombo-inĩ, kĩgongona gũtirĩ mũndũ kĩhatagĩrĩria, kĩrĩa kĩhatagĩrĩrio nĩ kĩgongona no mehia. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ira tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 14 na kamũraini ga kana nĩko ndĩrenda twambe tũcokere hau
na tuganire hamwe tondu umuthi andu aingi ni mehariirie kuga ihoya ria toba na no nginya tuge ihoya ria toba. Mwathani arogocwo tondu tuko twi uhonokio-ini mweru. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Hosea 14 thiini wa kamuraini ka 4 na niĩ rĩ nĩ kũhonia ngũmahonia kũrĩa macokete na thutha. Kũrĩa ũcoketie wĩra wa Ngai na thutha, Ngai ũyũ tũretĩkia nĩ egũtũhonia na tũtwarithie na mbere wega. Kũrĩa mĩĩrĩ ĩno itũ ĩcokete na thutha, Ngai ũyũ witũ nĩ egũtũnyita guoko na Ngai ũyũ witũ nĩ egũtũmenyerera. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Ngai witũ nĩ arĩ ũhotani mũingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Ũguo nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ nĩ kũhonio ũrahonio nguraro, nĩ kũhonio ũrahonio gatagatĩ-inĩ ka maũndũ-inĩ marĩa mothe wĩkĩte. Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ eharĩirie nĩgetha akũhonie na maũndũ macio mothe macoke na thutha. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmende mũno o ndĩyendeire amu rĩ marakara makwa nĩ mamwehereire. Githĩ ndwaririkana tũgĩthoma mũraini ũcio mũthenya wa ira? Marakara ma Ngai nĩ matwehereire na ti andũ othe mehereire. Hahonyite mũno niwe mehereire tondu we niwe ũrĩkĩtie kumbũra mawĩhia na mawaganu maku. We niwe ũrĩkĩtie kwĩneana na we niwe ũrĩkĩtie kwĩhotha. Mwathani arogocwo mũno. We niwe ũrĩkĩtie kwĩneana na we niwe ũrĩkĩtie kwĩhotha maũndũ-inĩ mothe. Ũkerega, ũkeyaũra, ũkeyaga no getĩkĩra kumbũra na kanua gaku. Tũgĩthoma hau rĩ ta humbũria na niĩ thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 5 kamũraini ga 5 na tũgũthoma ndagĩka nini ndĩrahĩtũka na niĩ. Bwana ndĩrahumbũria ngacoka ngahĩtũka. Twakinya hau muge amen. Namba cia magũrũ-inĩ ikoragwo irĩ namba cigana George Kiari? Nĩgakinya ho 5:5. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ibuku tũthomete mũno, ndĩrenda gũthoma tu ndikwaria tondũ ũmũthĩ andũ aingĩ nĩ meharĩirie kũhonoka okorwo ndũrĩ ũramenya. Na ũmũthĩ andũ aingĩ nĩ meharĩirie kuga ihoya rĩa toba na no nginya tũriugithie andũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa akonwo mũhĩtia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio nĩ akoimbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie nake atwarĩre Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona rĩa ihĩtia nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩu ahĩtĩtie. Mwathani arogocwo. Nakĩo gĩtuĩke kagondu karutĩtwo rũũru ona geka mwatĩ kana kaharika gatuĩke kaigongona rĩa mehia. Nake mũthĩnjĩri Ngai amũhoroherie nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩu rĩake. Mwathani arogocwo. Nĩ mũrutĩte ndũrũme cianyu cia mehia, nĩ mũrutĩte tũmwatĩ tũmĩatĩ twanyu, nĩ mũrutĩte tũharika twanyu, nĩ mũrutĩte ndutura cianyu tondũ andũ matiganaine. Mwathani arogocwo. Kũrĩ wa ndutura, kũrĩ wa kamwatĩ, kũrĩ wa kaharika, kũrĩ wa kagondu na andũ acio othe twĩ igongona-inĩ rĩmwe. Kũrĩ wa ng'ombe na andũ acio othe tũrĩ igongona-inĩ rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ andũ mekĩte maũndũ ma magegania kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ ũrũgame. Ũririkane Isiraeli kwĩ hĩndĩ maitithirio maĩ-inĩ Samueli kĩgongona-inĩ na ũndũ ũcio ũtũũraga ũririkanagwo ona ũmũthĩ na igongona rĩao rĩgĩtĩkĩrĩka. No ũkorwo ndũrĩ kĩndũ no nĩ wambararĩtie moko maku na igũrũ ũkoiga Ngai ririkana kĩgongona gĩa Theophilus, Ngai ririkana ũtungata ũrĩa Bishop Githiri aratungata, Ngai mũririkane no mũhotanĩre. Nĩ maĩ waita kĩgongona-inĩ, nĩ gũthambia wathambia. Tondũ ndũkage mbeca wĩcirie atĩ ndũgũkorwo wĩ thĩinĩ wa igongona, ndũkage mbeca wĩcirie atĩ ndũgũkorwo ũkĩoherwo mawĩhia na mawaganu maku. No nĩ kũrĩ ũndũ njĩraga andũ, mũndũ nĩ agĩaga na mwĩhĩtwa ngoro-inĩ yake nĩgetha kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Thaburi 116 kĩhinge, atĩ nĩ kuoya nguoya gĩkombe gĩakwa kĩa ũhonokio njokerie Ngai wakwa ngatho, na nĩ kũhingia mĩhĩtwa yakwa ndĩmĩhingie andũ othe marĩ ho na makĩyonagĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo
niwe ngihitira undu hari Ngai uri uhingia no ritigirira undu ucio ni wakinyanira ingikoimagara Ngai thie na thayu ni mugambo waririo ni muraithe witu Jakubu thie na thayu choke na thayu nyumba ya wade no horeri ningakurutira gicunji gia 10 ningakurutira magongona na uririkane igongona ria mbere riria riarutirwo ni mundu gwitwo Jakubu ria hingurithirie mirango yothe tondu ambire kuoya indo agitigithukania na indo agiciringia mukira uria akioya tumia akimaringia mukira uria okorwo ri na ngari agiciringia mukira uria ng'ombe agicikiria mukira uria agicoke wiki na hau karoi-ini kau niho araithia akigiana na muraika mwathani arogoco ni wega tujikiri ni gutuhe namba cia maguru-ini thiini wa maundu ma Alawii 5:5 iguru rikihinguka iguru ria kigongona kiria mundu gwitwo Jakubu arutire na kiria handire na gwitikira gwi sacrifice kuoya ihiga agetira nario na ihiga riu akirihanda na akiriitiriria maguta na hau niho aruthagiriria akiona iguru rihingukite akiona araika Ngai makihamba na ngathi makiumaga iguru magiikurukaga makiumaga iguru magiikurukaga akimenya igongona riake ni ritikiriku na magongona maitu Ngai witu ni kuri njira iria confirmate nayo ati magongona maitu ni metikiriku ni kuri uguri uria Ngai aheanite na ni kuri ciugo iria Ngai ekirite tunu-ini twitu cia hinya muno cia kuonania magongona maitu ni metikiriku na gutiri igongona rikuhingiririo ria mundu gatagati-ini ka muthenya wa umuthi ni nyongagirira thiku ingi 7 ni tondu wa preparation tondu atumia ni mwiui na ni mwiui o wega na muri ahonoku na Ngai amurathime na tuigongona-ini ria Ngai mutura muoyo ni wega guthia kigongona-ini kia Ngai wi mutheru ni wega guthia kigongona-ini kia Ngai utathahite na tondu thiku ni heane uguo kuma umuthi kuringana na uria wiui na uria uhana no wihe thiku ingi 7 andu ni mekuritie kiuria kiu muno na githithia gicokia ndungata cia Ngai ona kondu kuritie githithwa kiigua uguo no tukuhe na thiku ingi 7 tondu kona thiku cia gwitheria na thiku cia kwiyamurira Ngai naguo uthinjiri ni uri thina waguo na ni uri hinya waguo na ni uri uhoti waguo ni kuri mawatho maria ukoragwo hetwo mahinda maria ndungata ya Ngai Musa erirwo acokanĩrĩrie andũ hema-inĩ ya gĩtũngano na akĩrwo metie indo iria metirie ciokire indo nyingĩ nginya igĩkĩra Musa oire moko akiambararia moko na igũrũ akĩmera andũ aitũ tigai abai mutige to nĩ ikĩrire no kĩrathimo gĩtiagire gũkinyĩrĩra aria makinyitie na aria matakinyitie mwathani arogocwo tondu Ngai aroraga motive uria wi thiini wa ngoro ya mundu gwaya gukorwo ngoro yaku ni yendete muno kuruta na kuheana no nduri kindu no ndagika-ini no na ithaa riri uraigua kiugo kia Ngai no kaigua mugambo wa Ngai menya ati rucio kuri na undu Ngai egugwika na kuri na undu Ngai egugutuga naguo ni kuri andu mairaga mbeca iria matumaga kigongona-ini ugageta kagongona ungikahuthia ona iguru ritingiaga kurihuthia uguo ri tiga kuhuthia igongona riaku rinene kana rinyinyi ari ciringi 10 ari ciringi 20 ndukanae kuhuthia igongona riaku as long as uraruta na ngoro theru na as long as urarutira Ngai uria wendete na Ngai uria turaria horo wake ndukanaigwe thina ndukanaigwe wina ruo ndukanaigwe wimenete angikorwo uraruta icio tondu iyo ni refu ria Ngai akuigite na ngoro-ini yaku ni ui ti kurira urarira Jehova ng'uru ti kunyururia uranyururia Ngai murutire-ini githi tutirathomire uhoro wa murutire turona andu ri maranyururia Ngai murutire-ini angikorwo ti kunyururia uranyururia Ngai igua uiganire ciringi ciaku 500 ni nyingi ciringi ciaku 50 ni nyingi ciringi ciaku 10 ni nyingi mwathani arogocwo Ngai witu amurathime na mwike wega muthini hari muthuri twaririe nake muno akijira maundu maria gukijiraga no ajira hari undu umwe muno uramukeniria muthenya wa ira no koretwo kimukenia riria koretwo agitwarana na ithui thiini wa kigongona gia Theophilus Church na nima ajirire ndari igwe tukigweta uhoro wa harambe na njira niragwetiria uhoro ucio ira na ndiretikagia ndamwira uguo niguo kuri no guo niguo gutarie mwathani arogocwo Ngai uria unjitite Ngai uria waheire ritwa riri Theophilus
tondu ritwa ri ndarihereirwo ndi wira-ini witikie kana urege. Take it or you leave it. Ndeciragia nĩ rĩtwa rĩa biacara niĩ ndaheo, na ngĩambĩrĩria kũrĩ register na kũrĩ nickname maũndũ maingĩ, Theophilus Distributors, Theophilus Fashion and Design, rĩkĩaga kũingĩra ariũ na ithe witũ. Na nginya na he my cousin ũtũragia kandi icio, ngĩthiĩ hake wĩra-inĩ warutaga wĩra wa printing, ngĩmwĩra printĩra kandi hena rĩtwa ndĩrendaga kũregister nĩgetha ndute biacara narĩo. Rĩrĩ rĩgĩrĩte nginya mboco Tanzania, rĩkagĩra nginya Itenge na my brother tuma nake gũkũ mũthĩ Uganda. No rĩtiawakire, ndahĩaga o mũthenya, ndathiaga ngĩthiraga. Na Ngai witũ nĩ andeithirie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na mũndũ ũrĩa warĩgĩstire kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus thĩinĩ wa bũrũri wa USA, ona mũthĩ ũyũ ahũraga thimũ agatheka, tondũ nĩ atuĩkire mũrata wakwa. Nĩ rũgano rũraihu, it's a long story. Bwana asifiwe sana. Na rũngĩ warathio kona ũkaigua tu ũiganĩre ona ũndũ wa Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ rĩtwa rĩtangĩthira, nĩ rĩtwa rĩtangĩninĩka. Bwana asifiwe sana. Na nĩ rĩtwa rĩtangĩiyĩka, rĩrageretie kũgarũrwo mũthenya ũngĩ Theophilus TV haha, rĩtingĩiyĩka tondũ thiri ciĩho, na icio ndirĩ ndahe mũndũ onau. Mwathani arogocwo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ rĩtungate Ngai ũrĩa we, nĩ rĩgocithie Ngai ũrĩa we, reke wĩra wa Ngai ũrutĩke. Nĩ ndirikanaga mũcemanio wa mbere ndatũnganire na andũ harĩa Bomb Blast, na ũhoro ũcio nĩ ngũwĩcirĩtie mũthenya ndera Ngai andirikane mũno, na ririkane Luce wa Home arutaga na media ĩmwe thĩinĩ wa Kenya. Nĩ ndatũnganire na andũ magĩũka, ngĩona andũ nĩ makinya 20, haya andũ nĩ makinya 30, andũ nĩ makinya 40. Hau nĩho ndaricainĩire wĩra wa mũcere na wĩra wa kũgĩra Itenge, na nĩ ngwĩra ithe wa Cutha ũnjigĩre kandi ĩyo wega, wĩra nyina wa Cutha njigĩre kandi icio wega, icio nĩgetha andũ aya magetĩkagia wĩra wa Ngai ndumaga haha na nduoyagĩrĩrwo igũrũ ũrĩa andũ meciragia. No ũkũninithie, no ũkũrumithie, na no ũkũrathimithie. Tĩĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tĩĩa Ngai. Na mwei wa gĩthima akoragwo arĩ ũmwe. Ilikuwa madhabahu, sikuwa nafikiria. Ngai witũ no mwĩhokeku. Niĩ ndeĩrĩte nĩ ndaheo rĩtwa rĩega rĩa biacara, no ngĩkora nĩ rĩtwa Ngai akĩnjaririe na mũgambo na ngĩra Reverend Rachel, nderwo rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩkũigwo igũrũ handũ haraihu mũno na nĩ rĩkuonekana thĩ yothe. Tũgĩthiĩ kũhingũra kanitha na Ikuru kũrĩa tũgatinda rũciũ, Ngai akĩnjaririe na mũgambo, nderwo rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩkũgeria kũgiũranio narĩo, no Ngai nĩ arĩigĩte handũ haraihu mũno rĩgũkinyĩrĩra andũ aingĩ. Ũndũ ũcio nĩ hĩndĩ ũrahinga, tondũ rĩtwa rĩrĩ rĩragũkinyĩra wĩ bũrũri wa UK, Stephen Mũguti, rĩragũkinyĩrĩra wĩ bũrũri wa USA, kũrĩa andũ marĩ Belgium, kũrĩa andũ marĩ kũrĩa makĩrĩ Canada na kũrĩa kũngĩ, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai reke itũrute guo, wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai reke itwĩhokeke na tũtuĩke andũ ehokeku wĩra-inĩ wa Ngai, na tũtĩye kiugo kĩa Ngai mũno. Gũtĩya kiugo kĩa Ngai nĩ gũtĩya Ngai, gũtĩya Ngai nĩ gũtĩya kiugo gĩake. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo magongona maitũ marĩa tũrutĩte Ngai witũ nĩ ametĩkĩrĩte na nĩ metĩkĩrĩku, no ndũkanae kũira. Hau nĩho nyuma mũno igongona ona rĩmwe, tondũ andũ aingĩ mehũthagia makanjĩra rĩu kagongona gaka rĩ ti kagongona, nĩ igongona. Ariũ na ithe witũ, korwo nĩ biacara tũkoragwo nayo, tũngĩrĩ andũ atongu mũno na tũngĩrĩ level kũraihu mũno, no nĩ tondũ nĩ wĩra wa Ngai no nginya tũũrute. Mwathani arogocwo. Na tũtirĩ hĩndĩ ithuĩ tũgaikara thĩ, kana niĩ ngetĩkĩra tĩ muoyo ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, tondũ mũndũ nĩ athiaga ũgatiga andũ makagarũrania maũndũ.
to ndiugaga ati ni kirumi ndiri hindi ngeciria gwika fundraising nigetha muhingure kanitha kundu kuna nigetha mugure mugunda wa kanitha kundu kuna asa Ngai uria njitikitie na nigucokera o ringi na Ngai uria nyendete ni ndari andiganiria ogo we ni agutiganagĩria ni ndari andiganiria mwathani arogocwo nyonete Ngai ura provide thimu Ngai ura provide gacibu kuma kindu kiria kinyinyi muno Ngai ura provide mai icio ria gacigira metha-ini Ngai ura provide turamu kuma kundu kuraihu na ndukanaire kindu ta giki kana ukihuthie kana ukimisiuse tiga ndukana misuse kindu gia kigongona Ngai urahuthira indo ciothe ndari kindu ataraigirira metha-ini Ngai uyu nowe ukwihokeka arehe maratathi ma title deed ona kuu UK tutiroka gukombora turoka gwaka kigongona migunda-ini itu tondu ni kwa Ngai munene Bwana asifiwe sana ino title deed bururi wa USA ino title deed Grace Roman ya bururi wa Austria na turoka gwaka kigongona ithu turoka gwaka mafurati ndio na mfata na mafurati tha ici ino title deed ingi ya kuma bururi wako Bwana asifiwe sana wa Canada USA icio nicio njetereire no makendeti omothe na iguru ni riiguaga tondu ni Ngai ni njui makanitha ni magirwo kiene mabururi macio no Ngai akinjaririe na mugambo munene na ngira andu a kanitha wa Theophilus Ngai anjira ni akuriukia riri wa kanitha na gigongona gia Theophilus ni kimwe gia kiria gigukorwo gikihuthika thiini wa thi ti thiini wa Kenya thiini wa thi andu makarigaga ati kamundu gaka karoiga ati uyu ni amenyaga thi ni kuga ati uyu ndeciragia thi no haha kiria no haha njatha-ini ti Ngai ni gucokia riri wa kanitha Ngai ni gucokia glory ya kanitha na kigongona gia Theophilus tikio kiagiriru muno no ni kimwe kiiria Ngai ekuhuthira na gitangatha undu ucio na hiyo maneno ikafika hapo uguo ndina wingi wa witikio kuri na undu Ngai egwika thiini wa thi ino na tutiekinyaniria ihinda na kimera Ngai ateyonanitie mabururi-ini ma nanja na ndiroka kuinamirira aria mari kuo asa ndie ndiroka ndi mutume na ndiroka gwetha biba kuri mundu asa ndiroka ndi mutume Bwana asifiwe sana iguru le provide kila kitu ngikinyiria maguru kuu uguo ino title deed ya mugunda ici indo cia gwaka kigongona na kiandikwo hau Theophilus branch tondu we gukorwo branch Kenya ni kuo original Bwana asifiwe sana iwe gukorwo branch believe me not na ndikagia ngudi ta nguhura ruhuho hau ni ngocaga Ngai wakwa muno na ngakena ni undu uguo ni njui ni kuri meguteng'era gwika uguo ni haku thie na ihenya riaku ugiciria wi mwara nguka na makinya ma Ngai kahora na ni ngukinya Bwana asifiwe sana ni ndirikanaga kuri hindi nderire andu ni tukuhuthira riera riri tuhunjie Ngai makirigwo ndiroiga atia na ngimera tutiguthimirwo riera ni mundu na undu ucio ugikinyanira uguo Theophilus turatungata Ngai uria wikuo na ndekei ndimwire na riera ihoya riakwa na ndoreta ona tungata na unyinyi-ini wakwa ni moi ndanerireria muno gutungata mabururi macio marabu kuu gutuikaga ni kumu kuu nikuo Nineve ya mahinda maya gia kuria na gia kunyua gikuo no kiugo kia Ngai gitiyukitio itikia Ngai uria twitikitie ni turoka we are coming githi mutirehitira ciana citu cia tuhi githi mutirehitira ciana citu cia tuiritu na ithuĩ nĩ turoka kũgĩra mĩoyo ĩrĩa yakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na nĩ turoka kũmĩthara. Bwana asifiwe sana. Reke ndige kuga nĩ turoka, nĩ ndĩroka. I'm coming. I'm on the way coming. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
na ndikũgũagũa. Amen. Na ti mbeca, ti maũndũ manene, nĩ Ngai. Ũguo andũ arĩa mathondekaga tũkurubu nĩgetha mete ahunjia mamabũrũke, niĩ ndũkũmbũrũka. Sawa sawa. Arĩa mendaga gwĩtongia na ahunjia arĩa maroima Kenya na arĩa maroima no. Mimi nakuja kivyangu kama nimetumwa. Na ndikũgerera moko-inĩ ma mũndũ, ngũgerera moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Ũrĩa Ngai egwatha na egwatha. Hallelujah. Ũguo nĩ njũĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai na nĩ gĩgũkuohora, nĩ gĩkuohorete, nĩ kĩnjohorete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩtangaga andũ meciria niĩ gĩtindangaga, kĩrĩa gĩthĩnagia andũ ngoro niĩ gĩtithĩnagia ũtungata-inĩ. Nayo nĩ thiri ĩngĩ ndakũhe, tuikane wanyita. Reke tũcoke na harĩa thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa Hosea. Bwana asifiwe sana. Hosea 14 kamũra-inĩ ga 5. Twambe tũheo rwĩmbo. Wakikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania Nani akae mundu na derisukwo Aremi gwai kana muikare Ikorai matu kana muhige Gutire watho mweru kite okaima iguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire harĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Dunia ire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai
koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thikuriria waikurukire Iburaimu oiga niawamukira magendo na Ngai gacokire kwarana Ngai akimurathima na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhike gutire watho mweru gitio koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Kariria manyarirago Yuthiku na itikio ciahotanire Mwakiukiagithio inya watatu makiumira Ngai akimahonokia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhike gutire watho mweru gitio koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire Yuthiku atumire gikuo kiingatwo muraika kiuma iguru akihingura mbirira Ngai akimuriukia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhike gutire watho mweru gitio koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhike gutire watho mweru gitio koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime na mwike wega. Na ndĩrona waithĩra wa Njora complain message ciake itiraingĩra ndiramenya blokeirwo kũ na nĩtũgũtuĩria ũndũ ũcio. Jose nĩ ũkũrora ũndũ ũcio nĩgetha hatikagĩe mũndũ na ũmwe witũ kũblokerwo kĩrĩa tondũ ndabatiĩ kũblokwo tondũ njĩra message ciake thikũ igĩrĩ itionekete. Nĩtũkũmenya nĩ atĩa no gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna na mbara itiagaga. Ngwĩciria nĩ wĩkaga campaign mũno ya andũ ma subscribe Saitani akaigua ũru akamenya nĩ ekũrorana nawe message itigũka no TV ti mwena witũ na korwo nĩ mwena witũ hinonga by mistake nĩtũkũmenya nĩ atĩa tondũ nĩ njũĩ maũndũ marĩa matuĩragio thimũ-inĩ ici na maũndũ marĩa mekanagio gũkũ nĩ maingĩ na nĩ tondũ nĩ tekinoronjĩ na igũrũ mũno no nayo ndiũhĩgaga kũrĩ roho mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna Susan Njora nĩtũkũrora ũndũ ũcio tondũ na ira nĩndĩronete wandĩka ũndũ ũcio ndĩreciria hihi no ngaira tutaangalia na tutajua ni nini naendelea na nĩnjũĩ Ngai no mwega. Nĩ subscriber nĩ subscribete nĩtũkũrora nawe rore mwena waku. Ndinanyita no nĩ hegũgĩũka wega. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Hosea 14 kamũraini kainya nĩtwathoma na nĩtwaigua nĩtũkũhonio na marakara ma Ngai nĩ egũtwehereria. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kuga amen.
Angĩkorwo Ngai nĩ egũtwehereria marakara make, ũcio nĩ ũndũ wa kuga amen. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo Ngai nĩ ũkũnjehereria marakara marĩa ũrakarĩte nĩ tondũ wa mehia na mawaganu makwa, no ko nĩ ũkũnjehereria, nĩ ngũkena mũno. Bwana asifiwe sana. Okay. Nĩtũkũaria ũhoro ũcio thutha, nĩtũkũmenya nĩ atĩa. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano, tathikĩrĩria, na no tũrahutĩtie, na nĩ ngũtuĩka ta irera harĩ Isiraeli, nake rĩ nĩ arĩrutaga kĩro gĩa ta gĩtoka, na atambie mĩri yake ehande ta mĩtarakwa ya Lebanon. Ũguo nĩ tũgũtambia mĩri itũ ta kĩgongona, na nĩ tũkwĩhanda ta mĩtarakwa ya Lebanon. Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũtambia mĩri itũ, na nĩ tũgwĩka atĩ, nĩ tũgũkinyĩra kũndũ kũnene, nĩ tũkũingĩra kũndũ kũingĩ, na nĩ tũkwĩhanda ta mĩtarakwa ya Lebanon. Na ihinda rĩrĩa gũkorwo Ngai witũ anjĩhokeire gũkorwo tungata-inĩ ũyũ, nĩ ngũgeria ũrĩa Ngai ekũndeithia. Nitajaribu, ndigũkoma ariũ na ithe witũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Waithĩra no nginya ambe athengio hanini. Nĩeraga andũ ma-subscribe mũno, no menya ũngĩruta wĩra waku wega rĩ, no nginya wonanwo nawe. Tagwo chief whip. Ngai witũ nĩ mwega, nĩekũrũgamĩtie wĩra. Nĩtagwo impeachment na ima njũru, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Atĩ na nĩngũtuĩka ta irera harĩ Isiraeli, nake rĩ nĩ arĩrutaga kĩro ta gĩtoka, na atambie mĩri yake ehande ta mĩtarakwa ya Lebanoni. Mwathani arogocwo. Mĩri ya kĩgongona nĩ ĩgũtamba, mĩri ya wĩra ũyũ nĩ ĩgũtamba, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ngai tũngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtambia mĩri ya kĩgongona gĩkĩ, na kũrĩ gũkinya ũreke ihande ta mĩtarakwa, ũreke kĩgongona kĩhande gũkĩra mĩtarakwa ya Lebanon. Kĩgongona kĩhande ta kĩgongona gĩaku, to kĩgongona kĩa Ngai gĩtithiraga. Mwathani arogocwo. Na kĩoneki gĩkĩ gĩtiĩhinga atĩ tũgĩkinyia mĩaka 60, kĩrahinga rĩu. Sawa sawa, matuko matanathirĩrĩkĩra. Ithuĩ tũtithomete ibuku rĩa Habakuku? Nĩ tũrathimwo rĩu, nĩ twĩhande rĩu, matuko mataneka atĩa? Matanathira. Bwana asifiwe sana. Teke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka kanana. Nake Efiraimu aliuga atĩrĩ, kaĩ ndĩna bata ũrĩkũ na mĩhianano kuma rĩu? Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ndĩmũcokeirie ũhoro, na nĩ ndĩmũbaraga. Hana ta mũkarakaba mũruru, na mo maciaro maku rĩ marĩkoragwo moimĩte harĩ niĩ. No nyende Ngai akũhe ũguũrio wĩ thĩinĩ kiugo-inĩ gĩkĩ, no taũku wĩ thĩinĩ, tondũ nĩ taũku ũrĩa Ngai ahete ndihota kwamba kũwaria harĩwe. Ndihota kwamba kũwaria rĩera-inĩ. Nĩ harĩ kiugo waragia gĩgakwarĩria, na nĩ harĩ kiugo waragia kĩrĩ kĩandũ. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ nĩ mũtugi, na tondũ tũrĩ andũ ũgĩ, nĩ wega gũikaraga ta andũ ũgĩ. Nake Efiraimu aliuga atĩrĩ, kaĩ ndĩna bata ũrĩkũ na mĩhianano kuma rĩu? Ta njĩrai atĩrĩrĩ, wĩna bata ũrĩkũ na waganu ihinda-inĩ rĩrĩ? Wĩna bata ũrĩkũ rĩu thaa ici na ũhoi wa mĩhianano? Wĩna bata ũrĩkũ rĩu thaa ici tiga tũtungate Ngai na gwĩka maũndũ marĩa mataragocithia Ngai? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe.
Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Ta rĩu rĩ, we wĩna ũhoro ũrĩkũ rĩu na ũmaraya? Wĩna ũhoro ũrĩkũ rĩu na ũiti wa thakame? Wĩna ũhoro ũrĩkũ rĩu na ũici thaa ici? Alafu waiya thaa ici? Bwana asifiwe sana. Wĩna ũhoro ũrĩkũ rĩu na ũhoi wa mĩhianano? Nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩnaguo rĩu na ũhoi wa mĩhianano? Ta njĩra, nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩnaguo? Stanley mwenye nĩ ũhoro ũrĩkũ mwĩna George Kĩarĩri wa mĩhianano rĩu? Alafu nĩ mwaingĩra kĩama-inĩ gĩa athuri mũthiĩ mũkarutĩrwo mbũri ta thana kũu, nĩ ciakĩ? Nĩ ũhoro ũrĩkũ rĩu mwenaguo nacio? Peter Kimani, ta njĩra, nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩnaguo na ũhoi wa mĩhianano? Ndũnogio nĩ mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ellen Mushene, ndũnogio nĩ mĩhianano, ndũnogio nĩ waganu. Esther Karanja, ndũnogio nĩ waganu. Military, ndũnogio nĩ maũndũ maya wĩkaga moru. Akĩrĩ mo matũnogetie tũkamaiga kando. Bwana asifiwe sana. Kotanogaga nĩ kwagana, kotanogaga nĩ kũragana, ndũnogaga nĩ gũita thakame, ndũnogaga nĩ kũrakaria Ngai. Wĩna ũhoro ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Atĩ ndĩna bata ũrĩkũ na mĩhianano kuma rĩu? Nĩ bata ũrĩkũ nĩ ũkũnjĩkĩra atĩa mũhianano? Waganu ũcio gũgũkinyia nginya kũ? Bwana asifiwe sana. Waganu ũcio gũgũkinyia nginya kũ? Irene na Mos Bernard na Jude Jerry na John Kahige, ta njĩrai atĩrĩrĩ, na Rachel Allen na Sarah Muchai na Josephine Wambui, mũtiranoga nĩ mĩhianano? Mũrateithĩka nakĩ? Bwana asifiwe sana. Ndũranoga nĩ gũtũra ũrakarĩire mũndũ? Ndũraigua ũkĩnoga nĩ kũnyarara andũ? Ndũraigua ũkĩnoga nĩ ũhinga? Ndũraigua ũkĩnoga nĩ gũthira mũndũ kĩrungurungu ũcio mũrutaga wĩra nake? Ndũraigua ũkĩnogio nĩguo wĩkaga? Ndũraigua ũkĩnoga? Githĩ tũtianoga ariũ na ithe witũ? Githĩ tũtiga maũndũ macio thĩ? Margaret Oliverson Njũgũna, ta njĩra atĩrĩrĩ, ndũranoga? Karo Wacuka, ndũranoga? Bwana asifiwe sana. Waithĩra, ndũranoga? No nginya ũnoge, ũige mĩhianano yothe thĩ. Kana tiguo Mos Bernard na Irene Nyambura? Tareke ndĩmwĩre Jeff Liam na Nduta Edith na Bithi Wangi, tanogioi nĩ gwĩka ũru. Tanogioi nĩ gũkorwo na ngoro nditũ ta ya Firaũni. Haya atĩ Grace no mariga atĩrĩ, nimeweka mĩrigo thĩ. We ndũkamake, we nĩ twaerewa we, ona wandĩka Gĩkũyũ kĩinamanu. Grace Mũraya roiga atĩrĩrĩ, Ngai tongoria Bishop na ũmũgitĩre akĩhanda kĩgongo na mabũrũri ma Arabu. Ngai ũngitĩre na ũnjiguĩrĩre tha na nĩ ngũhanda. Na tareke ndĩmwĩre, niĩ nĩ ngũtoranĩrio nĩ Ngai. Ndakwĩra Ngai nĩ Ngai. Mũtiĩ koma, mũtiĩ thiĩ kaburi-inĩ, mũtonete ũtugi na ũnene wa Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndiĩkua, okorwo nĩ ũretagĩrĩra ngue oya ũrogi waku ũikie rũĩ, itakĩrĩkĩti wĩra brother. Niĩ ndiĩthira. Wetereire mathiko nĩ Saturday magĩthire? We nĩ ũgwetangĩrĩra. Ona we thũ ciaku ciĩteire mathiko maku atĩ nĩ ma Tuesday, atĩ na gwacererwo atĩ nĩ mũhunjia ũgacererwo. Ndũra kũndũ ũrathiĩ. Wĩho ũgocithie rĩtwa rĩa Ngai tondũ nĩ wanogio nĩ mĩhianano. Nĩ ũngĩrakuire ira
korwo no winyitĩire mĩhianano nĩ ũngĩrakuire ira korwo no wĩgwatĩire waganu nĩguo mangĩrĩkiuga nimechoka. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ anogu nĩ nginya makanitha-inĩ gũthiĩ mehia kũhakĩrĩrwo maguta nĩgetha andũ matikore kanitha. Ũrai gũtigare andũ erĩ atigĩri Ngai mekũrutĩra Ngai wĩra. Ona rutwo Jesu Kristo mathiaga erĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndwaragĩrio we kwanyu kanitha-inĩ ndwaragĩrio nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ active member mwena-inĩ wa kũruta. Ngai ndaranyũrũrio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Uma ũthiĩ tũtigũgũthaitha. Hena harĩa tũthiaga gũthaithana na tũthaithaga Ngai tu ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Twakĩnoga tũrĩ anogu nĩ waganu ũyũ, tũrĩ anogu nĩ mehia maya, tũrĩ anogu nĩ mehia gwĩtwo fashion. Tumechoka. Nĩ twanogio nĩ doctrines ici cia makanitha irũmagĩrĩrwo na igekĩrĩrwo, no kiugo kĩa Ngai gĩtirũmagĩrĩrwo na gĩgekĩrĩrwo. Nĩ wakĩmenya ũcio nĩguo mũtaratara wa kanitha witũ, nĩ wakĩmenya ũguo nĩguo twĩkaga. Nĩ twanoga, tumechoka. Kĩa tũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai. Tũroĩ kiugo kĩa Ngai mwĩna kĩo no nĩ tũronire mũtirĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndwĩkua okorwo kanitha ũreciragia nĩ ũgwĩtirania na gĩkuũ gĩaku. We nĩ ũgũtũũra ũgocithie rĩtwa rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndwĩthira na ciana ciaku itiĩthira. Mwathani arogocwo. Niĩ tani ndĩrĩikaraga ũguo ndahũthĩra mĩaka 10 ngeyũnũra ngothi ngacokia 10 na thutha ngathiĩ na mbere na wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yes, rekei tũnoge. Tũrĩ anogu nĩ witi wa thakame, tũrĩ anogu nĩ kũragana, tũrĩ anogu nĩ ũici, nĩ twanoga nĩ kũhenania, nĩ twanoga nĩ rũthũũro, nĩ rũmena, nĩ twanoga nĩ ũhinga, nĩ twanoga nĩ ũkoroku wa mbeca, nĩ twanoga tumechoka. Kĩrĩa gĩtegũtũnogia nĩ kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Nake Iburahĩmu aliuga atĩrĩ, kaĩ ndĩ na bata ũrĩkũ na mĩhianano kuma rĩu? Ĩkũndeithia nakĩ? Ĩkũndeithia nakĩ mĩhianano ĩno? Ĩkũndeithia atĩa? Njukũrĩ igũgũteithia atĩa? Rũmena rĩ rũgũgũteithia atĩa? Arabu atĩ nĩ thũire Githiri wa Nding'ori nĩ thĩna waku. Niĩ ndirabatara kwendwo nĩwe, ndirabatara kwendwo nĩ ũmwe tu ũrĩa wangwĩrĩire mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wonaga Bishop kaigua ta ũngĩtahĩka, tahĩka. Wariga wanyu tahĩka, yariganĩire nda, nĩ thĩna waku. Tapika. Nĩ kũrĩ ũmwe ũtarairio ngoro nĩ niĩ tondũ ndĩ muoyo na nĩ angwĩrĩire mũtharaba-inĩ. Anjoyaga na mawonje makwa na mawathe makwa. Ũguo nĩguo nawe akuoyaga. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ nĩ ũranogio nĩ tũnitha tũtũ tũrambĩrĩrio tũkĩte kũng'aũrania thamaki wa ndini. Mũgũtigwo hau mũkiuga tũnitha andũ mathiĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wakĩmenya kanitha rĩu nĩ biacara. Kanitha ĩkwaga kũhũrwo biacara nĩkĩ? Ona registerwo rĩrĩ under society ũkorwo ndũrĩ wa register kanitha. Ĩkoragwo ĩrĩ biacara. Kwanyu ndũrutaga taithi. Gũkũ wenda tũnyue maĩ tũhĩnje tũkue. Tahĩka, ũrimũ ũcio wĩ thĩinĩ waguo tahĩka. Na ume kuo ũthiĩ. Nogio nĩ mĩeri ĩtarĩ na kĩguni. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩ kwĩtarĩ biacara kanitha ta njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩtahothagwo. Kana cia kwanyu nĩ cia gũkũ cia Ngai arogocwo. Amen. Rekei tũnogio
nĩ maũndũ ma ũndini na maũndũ ma ũndũire tũnogio nĩ mĩhianano ĩno kũrĩa ciana citũ no irathatĩra kuo kĩro gitũ no kĩraitĩkĩra kuo no tũrahunĩra kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nake Efiraimu ariuga atĩrĩ, kaĩ ndĩ na bata ũrĩkũ na mĩhianano kuma rĩu? Niĩ nĩ ndĩmũcokeirie ũhoro na ndĩmũbarange hana ta mũkarakaba mũruru, namo maciaro maku-rĩ marĩkoragwo moimĩte harĩ niĩ, wende kana ndwende. Efiraimu arĩ ũ? Manase arĩ ũ? Moimĩte kũ? Mũthũrimo wao watariĩ atĩa? Ithima iria menjete ciatariĩ atĩa? Ciaririkanagwo nginya nĩ mũtumia Mũsamaria, tondũ ciatwarĩte mĩri kũndũ kũraihu ũguo itiahũaga. Rekei tũnogio nĩ ũhonokio wa ũhinga. Rekei tũnogio nĩ ũhonokio wa maheni. Rekei tũnogio nĩ mĩikĩre ĩrĩa itũ ya ũndũire tũtũire nayo twakĩaũrũ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kamũrĩri ga kenda no nyite mũno. No mũgĩ aiguage maũndũ macio uga atĩrĩrĩ tondũ ihinda-inĩ rĩa kũhera na kuga tomba ithuothe tũroigire ithuothe tũhonoke God's child na nĩ mũndũ ritũ nĩguo wanjoya tũrarĩkanĩire tũhonoke. Bwana asifiwe sana sana sana. Bwana asifiwe. No mũgĩ aiguage maũndũ macio uga Ngai ndĩ mũgĩ tondũ nĩ ndaigua uge waku na ũgĩ ũrĩa ndĩ naguo nĩ wa Roho Mũtheru. Mũndũ ũrĩa mũgĩ na ũrĩa wĩna ũgĩ aiguage maũndũ macio nĩ ũrĩa ũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai, na nĩ thengio Ngai nĩ kũndua mũndũ mũgĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ kũndeithia nyume waganu-inĩ, kũhe ũgĩ wa nyume waganu-inĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ kũnduta mehia-inĩ maya na gũkũra ciana ciakwa kombo-inĩ. Ũguo niĩ ndĩ mũgĩ. Ngai he matũ ma kũigua. Ngai he roho wa ũgĩ na ũmenyo. Na tũnĩrĩ na mũgambo mũnene tuge ithuĩ tũrĩ ũgĩ tondũ nĩ twatigana na mĩhianano ĩyo. Nĩ twatigana na ũrimũ ũcio wa ũhoi wa mĩhianano. Nĩ twatigana na ihiko icio cia rũme kwa rũme. Tũrĩ ũgĩ nĩ twanogio nĩ mĩhianano ĩno ta Efiraimu. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ ũgĩ nĩkĩo tũima ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Nĩkĩo tũima ũmaraĩ-inĩ, nĩkĩo tũima ũtharia-inĩ. Nĩkĩo tũima ũrĩwi-inĩ, tũrĩ ũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũhonokia. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũthura. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwamũra. Tũrĩ ũgĩ Mwathani, na ũgĩ ũrĩa twĩ naguo tũhetwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũgĩ tu wa gũkararia mĩhianano ũguo tu. Ũgĩ tu wa kuga nĩ ndatiga ũcio nĩ ũgĩ. Bwana asifiwe sana. Tamaka wewe wĩ mũndũ mũgĩ. Nĩ ũrĩkũ mũbarĩrĩri amenyage amũrĩ njĩra cia Jehova nĩ njerekereru, nao arĩa athingu tathikĩrĩria, nao arĩa athingu no matũre mathiaga nacio, no arĩa agarari watho-rĩ macigeraga-rĩ marĩtirũkaga. Nĩ marĩtirũkaga. Wona wagarara watho nĩ ũrĩtirũkaga. Wona wagerera njĩra cia Ngai no tũrĩ ũthiaga nacio, tondũ njĩra ici nĩ njerekeru, ndũgũtirũka hĩndĩ ĩngĩ. Menya ndũgũtirũka rĩngĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndũgũtirũka rĩngĩ wega-inĩ wa Ngai, ndũgũtirũka rĩngĩ ũhonokio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũgũtirũka rĩngĩ ũhonokio-inĩ na ndũgũtirũka rĩngĩ uge-inĩ wa Ngai. Ona kũrĩa indo ciaku cianahurunjũka, tondũ rĩu no wacihanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na moko maku nĩ matherie, itikũhurunjũka rĩngĩ. Ũguo ndũgũtirũka rĩngĩ financially,
nĩ njũĩ nĩ ruo rũnene ũkĩruta ciringi yaku ĩyo na ũkĩmĩona nĩ kũng'ang'ana ũkũng'ang'anĩte ndũgũtirũka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ njĩra iria ũgerete nĩ njĩra cia Jehova na nĩ nũngĩrĩru, na Ngai witũ ndagaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndagaga. Kĩrĩa ũhandĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndũgũtirũka rĩngĩ. Asa, njĩra cia Ngai witũ nĩ nũngĩrĩru. Kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Mwathani arogocwo mũno. Ũreciria nĩ wĩra ũngĩagire kũruta na mbeca ici? Ũtũmire thimũ-inĩ ici ciakwa na paybill namba-inĩ ĩno. Aruta kũrĩ ũndũ ũngĩkire nacio no ndũgũtirũka rĩngĩ, tondũ njĩra cia Ngai nĩ nũngĩrĩru. Ũreciria kũrĩ ũndũ wagaga ũngĩka na gĩcunjĩ kĩu gĩaku gĩa 10 ũrutaga? No gĩkĩruta ndũmĩrũragia Ngai na ndũrĩagĩra Ngai ng'ũrũ. Ũreciria nĩ wĩra wa tũhũ ũrutaga? Bwana asifiwe sana. Ti wĩra wa tũhũ. Menya ũmũthĩ njĩra iria ũgerete nĩ nũngĩrĩru cia Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Ithuothe tuge ihoya rĩmwe, o harĩa ũrĩ ũcokere ũrĩa ndĩroiga, na ndũgetue special, ndigetue special thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai thutha wakwa inyuothe o harĩa mũndũ arĩ, na rĩu twambe tũige message thĩ. Bwana asifiwe sana. Twarĩkia nĩ tũkuga amen. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ niĩ ndoka mbere yaku Mwathani, herete mawĩhia na mawaganu makwa. Njũĩ nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ me magigi na maũndũ maingĩ moru. Ndoka gũthambio na gũtherio nĩ thakame tu ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, tondũ niĩ nĩ niĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa ũraganĩte, niĩ nĩ niĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa ũhũrĩte ũmaraya, niĩ nĩ niĩ magũrũ maya makwa moimagarĩte magathiĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, niĩ nĩ niĩ njiĩte na moko maya makwa. Ngai ndoka mbere yaku ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria. Ngai ndoka mbere yaku wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha na kũnjohora mĩnyororo ĩno yothe ya ndaimono. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndatigana na mawaganu mothe, ngerere njĩra ici ciaku njerekereru tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo waku. Kũgerera ũũgĩ-inĩ ũrĩa ũhete kiugo-inĩ gĩaku nĩ ngũgũtũũrĩra na nĩ ngũgũtungata. Ngai njiguĩrĩra tha, ũndigithũkanie na kĩhumo gĩakwa kũrĩa njiarĩtwo. Ngai njiguĩrĩra tha, ũndigithũkanie na ũũru wothe ũrĩa ndanagwĩka. Ndanaita thakame, ndanoragana, ndanaiya, ndanoina maathani maku 10. Jehova njohera na ũndekere. Thambia there na ũhe ihinda rĩngĩ rĩa kwambararia na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. He ihinda rĩngĩ rĩa gũgũtungata nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũngĩenda rĩ, thambia there. Ũngĩenda rĩ, honia. Ũngĩenda rĩ, nyamũkĩria ndakaya nĩ tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Nĩ ndĩrirĩirie Mwathani ũyũ gũtwarana nawe na gũgũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ nyumĩte itũũra rĩa kũninwo, nĩ nyumĩte itũũra rĩa kũnũhwo, na ngoima itũũra rĩa kũnũhana, ngetĩkĩra kũgwa moko-inĩ maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ ũgitĩri na ũmenyereri mũingĩ. Njehereria roho wa marakara thĩinĩ wakwa, njehereria roho wa ũũru thĩinĩ wakwa, njehereria roho wa ũhinga thĩinĩ wakwa, njehereria roho wa rũmena thĩinĩ wakwa, njehereria roho wa gwĩtua thĩinĩ wakwa, ndũgame ũrĩa kũrĩ kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, ma kũhonoka na kuga nĩ nogetio nĩ mehia maya.
na kuga nĩ nogetio nĩ waganu ũyũ, na kuga nĩ nogetio nĩ ũhoi wa mĩhianano, kuga nĩ nogetio nĩ ihiko cia rũme kwa rũme, na nganogio nĩ ihiko cia atumia gwa atumia, nĩ nogetio nĩ waganu wĩ magigi maitho-inĩ maku Ngai, nĩ nogetio Mwathani nĩ waganu wa mĩthemba yothe ũrĩa ndanagana na mwĩrĩ ũyũ. Ngai honokia na ũnjiguĩrĩre tha, Ngai honokia na ũndirikane, Ngai nyamũkĩria ndakaya. Mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndigaita thakame rĩngĩ, ndikoragana rĩngĩ, ndikahoya mĩhianano rĩngĩ, ndikaiya rĩngĩ, ndigacambithia Ngai ũyũ rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani mũnene. Nĩ nduĩte matua ma kũgerera njĩra ciaku nĩ tondũ njĩra ciaku nĩ njerekereru na njĩra ciaku nĩ njĩhokeku. Reke ngerere cio Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndĩ na ciana ciakwa njiarĩire mehia-inĩ maya, nĩ ndĩ na ciana ciakwa igimarĩire waganu-inĩ ũyũ, no rĩrĩ Mũthamaki wa thamaki, roho wothe wĩ rĩera-inĩ wa mawaganu marĩa ndanagana, wa thakame ĩrĩa ndanaita, wa ũru ũrĩa ndaneka, wa ũici ndanaiya, roho ũcio wĩ rĩera-inĩ ndaũragangĩra rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩrũtigithũkania na ciana ciakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana ciakwa nĩ ndathime, ciana ciakwa itikũgerera njĩra iria ciothe ngereire, cikũgerera njĩra njerekereru cia kiugo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana ciakwa itigwĩka ũrĩa ndekire na itigwĩka maũndũ marĩa njĩkĩte. Jehova, mũgambo ũrĩa wĩ rĩera-inĩ ũngĩkinyĩra ciana ciakwa, roho mũũru ũrĩa ũrahihia rĩera-inĩ ũkĩenda gũkinyĩra ciana ciakwa, ndacitigithũkania na roho mũũru na ndaciamũrania na ũru wothe ũrĩa mangĩerekerio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mũthamaki wa thamaki. Ciana ciakwa nĩ ndathime na itigũkinyĩrwo nĩ mĩgambo ndanaria ĩtagĩrĩire, citigũkinyĩrwo nĩ roho wa mawaganu ndanagana, mawaganu marĩa makũirĩtie ngoro ũkerirĩria kũnina thĩ. Jehova, ciana ciakwa itigũkinyĩrwo nĩ mawaganu maya, nĩherete mawaganu maya na ngahera mawaganu ma ciana ciakwa. Ndambararia moko makwa na igũrũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na igũrũ rĩa ciana cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twatua matua mega na marũmu atĩ tũrĩohore hamwe na athuri aitũ, hamwe na atumia aitũ, ona hamwe na ciana citũ, na arĩa othe tũciaranĩirwo nao ithenya-inĩ rĩao nĩ ndũgamĩte na ngetĩkia nĩ niĩ ngũkũra nyũmba ya baba, nĩ niĩ ngũruta nyũmba ya maitũ ũkombo-inĩ, tondũ nĩ niĩ thurĩtwo na ngamũrwo. O nao matikũinamĩrĩra mĩhianano na matikũinamĩrĩra ngai ng'eni, megũtũra makwambararĩtie we Ngai nĩ tondũ ũrĩ hinya na ũrĩ ũhotani mũnene. Magongona makwa marĩa ndutĩte mamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Wega waku reke ũnjigane, kiugo gĩaku reke kĩnjigane, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio. Nĩ kũhanda handĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩ njarĩirie igongona rĩrĩ na nĩ ndĩrĩhoeire. Mũthamaki, kĩrĩa ndĩrirĩirie na kĩrĩa gĩakwa kĩanahurunjũka nĩ gĩũke moko-inĩ makwa. Kĩrĩa aciari akwa matanyitire na kĩrĩa nyũmba ya baba ĩtanyitire nĩ ndĩkĩamũkĩrĩte ithenya-inĩ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahanda tĩri-inĩ mũnoru ũrĩa ũgũciara maita maingĩ, ndahanda tĩri-inĩ mũnoru ũrĩa ngũgetha igana kwa igana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, Mwathani wĩgocithie kũgerera igongona-inĩ rĩrĩ. Ngũkũrutĩra ũmũthĩ na matukũ marĩa mangĩ megũka. Wega wa Ngai witũ reke ũnjigane, kiugo kĩa Ngai witũ reke kĩnjigane. Ũrorĩithio nĩ Ngai na ũromenyererwo nĩ Ngai, na indo ciaku irogitĩrwo nĩ Ngai, ũtũũro waku ũrogitĩrwo nĩ Ngai. Moko macio wahanda namo nĩ mũrutĩte wĩra namo, gũtirĩ hĩndĩ marĩhunithagia, nĩ gũciarithia marĩciarithagia igana kwa igana. Moko maya nĩ kwamũkĩra marĩa mũkagĩra kĩrathimo. Kĩingĩrĩire ndirica-inĩ, nĩ ndĩragũthomithirie ũhoro wa ndirica, kĩingĩrĩire ndirica-inĩ cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ mũrathime na wĩ muohore,
wĩ mũririkane na wĩ mũhotanĩre. Reke tũheo rwĩmbo. Ngai, kuwe ugagere na utheru
Asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Rekei twĩtĩkanĩrie hamwe ithuothe tũrĩ ohore na tũrĩaririkane nĩ Ngai na tũrĩ ohere mehia na mawaganu maitũ. Twĩtĩkanĩrie hamwe ithuothe tũrĩ arathime na twĩtĩkanĩrie hamwe ithuothe nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũroge hamwe na inyuĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩromũkinyĩrĩra. Wega na ũtugi wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩwe wambĩrĩria wĩra mwega thĩinĩ witũ na nĩwe ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Rekei twĩhoke kiugo kĩa Ngai, twĩhoke Ngai mũtũra muoyo, tũtikehoke maũndũ ma thĩ, tũnogio nĩ maũndũ ma thĩ nĩ tondũ nĩ megũkinya mũthia. No kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya gĩtiĩkinya mũthia. No mũũgĩ aiguage maũndũ macio, nĩ ũrĩkũ mũbarĩrĩri amamenyage. Amu rĩ, njĩra cia Jehova nĩ njerekereru, nao arĩa athingu no matũũre mathiaga nacio. Nao arĩa athingu no matũũre mathiaga na njĩra cia Jehova. Nao arĩa agarari watho macigera-rĩ, marĩtirũkaga o gũtirũka. Mwathani arogocwo. Macigera-rĩ, no marĩtirũkaga. Bwana asifiwe sana. Reke njokere rĩngĩ ndĩkie na Hosea 14 kamũraini ga 9. No mũũgĩ aiguage maũndũ macio, nĩ ũrĩkũ mũbarĩrĩri amenyage. Amu rĩ, njĩra cia Jehova nĩ njerekereru. Haha ũthikĩrĩrie mũno. Nao arĩa athingu no matũũre mathiaga nacio. No arĩa agarari watho macigera-rĩ, no marĩtirũkaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie. Nĩ mũtoranĩirio nĩ Ngai. Ciana cianyu nĩ itoranĩirio nĩ Ngai na nĩ ihotanĩirwo nĩ Ngai. Na gũtirĩ ũkũra tiga mũndũ wa gwĩte. Athuri anyu, atumia anyu nĩ arathime nĩ Ngai. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũũra atũtongoretie mĩkĩre-inĩ itũ yothe ya maũndũ. Tuohorwo ũndini-inĩ, tuohorwo mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tuohorwo mawaganu-inĩ, tuohorwo ũhoi-inĩ wa mĩhianano, tuohorwo cioho-inĩ ciothe cia Saitani, nĩ tondũ nĩ Jesũ ũrohorana na nĩ atuohorete. Mũrĩ arathime, mũrĩ atoranĩrie na mũrĩ arũĩrĩre, mũrĩ aririkane. Magongona manyu nĩ metĩkĩrĩku na no megũthiĩ na mbere na gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Shalom, shalom, shalom. Tuonane rũciũ kũrĩa itũra rĩa Naikuru kwa Pastor Dan. God bless you. Maitare na gaja Odore mũgĩni thagathage Tũtirĩ na kĩndũ twetereire Wĩra wa Roho tirie gũthira Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Ginye Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ
agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai.